now that the capping is here when you talk about ikinya rĩa president rĩa gwĩkĩra kĩrore watho wa kũrũgamĩrĩra njoherera cia ngombo rĩramũkĩrwo na gĩkeno nĩ mũingĩ bũrũri-inĩ ũkiuga nĩ ũtũrĩte ũhatĩrĩirwo nĩ mabengi no moimĩrĩra ma kũhetũkio kwa watho ũcio matikuonekana na ihenya tondũ ene mabengi magweterera nginyagia ũcabithio ngathĩti-inĩ ya bũrũri na merwo ũrĩa makũrutithia wĩra. Process would involve the Attorney General, for example, submitting it for gazettement, and once it's gazetted, there is the effective date that has got to be specified, or the number of days lapsing before it comes into effect, but it will follow the law. Na koguo marĩhi ma ngombo marĩa makoretwo meho no mo maguthi na mbere kũruta wĩra. The fact that the operationalization has not been effected, so far the existing loans will continue to exist in the books on the basis of the existing terms and conditions until the new law comes into place. Now, if that new law will require the existing loans to be repriced, so be it. If it will only apply to new loans going forward, so be it. But whichever way it comes out, banks will have to comply. Ene mabengi no mathiĩte na mbere kuuga atĩ Wanjikũ nĩ ũkũhinyĩrĩrĩka makĩria kumana na kũimwo ngombo nĩ mabengi tondũ watho ũyũ ona thengia ya gũtarĩria ũrĩa ngombo cirĩheanagwo ndugĩte no nginya bengi ciheane ngombo. It does not oblige the banks to lend. So the lending decision will still be based on the risk appetite of the bank. Oho ene mabengi maugĩte watho ũyũ ndũrũgamĩrĩire ũruti wĩra wa honge ingĩ cia bengi na maũndũ marĩa watho ũyũ wendekithĩtie ta gũtangatha marĩhi mothe ma bengi nĩ ũndũ ũkuoya kahinda karaihu gũkinyanĩria. Actually do not know how the industry will evolve in the new environment. As I mentioned, I think banks will clearly come up with new models in terms of their business models. The challenges that have made the cost of credit go up have not been removed. The law has not removed those challenges. Ona kũrĩ ũguo ene mabengi maugĩte no magũthiĩ na mbere kwaranĩria na thirikari nginyagia mĩena yothe ĩgĩe na ũiguithanio. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩetwo Njũgũna, Wang'ang'a.